Mibango ya guteithĩrĩria bũrũri kugunĩka kumana na wendia wa thamaki itegetwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo inyitĩte thing'a mĩena-inĩ itiganĩte. Mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari na itemi rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri o hamwe na kuongerera mĩeke ya mawĩra. Mambo ya master planning ambayo already imeanza ya kuona ni vipi tunaweza kujipanga kwa kutumia rasilimali ambayo tuko naye kwa hii eneo letu, hasa kwa upande wa fisheries na blue economy. Hiyo inaendelea na hiyo itaangazia hiyo mambo ya cold storage, value addition na mambo ya connect kwa masoko. Hiyo yote iko. Minister wa Arimi augĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo gĩkũrĩtio nĩ maĩ, na koguo andũ magĩrĩire kuoya kanya gaka na mambĩrĩrie ũtegi wa thamaki nĩguo gwĩthema na mũtugo wa kũgũra thamaki mabũrũri-inĩ ma nanja. Lakini pia tuko na ile capacity building ya kuhakikisha wavuvi wameongezewa capacity. Wengi wasio wanazunguka tu hapa wanarudi. Bahari yetu ni kubwa. Ni kubwa. Ukihesabu ardhi yetu kwa bahari ni kama kuwa na 41% of Kenya iko kwa bahari. Augĩte thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 12 nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia ũtegi wa thamaki, na rungu rwa mũbango thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩbundithia andũ matanyihĩire 2,000 o mwaka nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia mĩbango ya ũtegi wa thamaki maria-inĩ. Sasa hii target yetu ni kuhakikisha kila mwaka sasa tuna train wavuvi 2,000 na si wavuvi pekee, kwa sababu huko deep sea fishing, ukienda huko na fishing huko ndani unahitaji mvuvi, unahitaji mtu wa kupea watu chakula, cooking, sababu watu watakula huko ndani. Unahitaji utaalamu wa aina yote ambayo inahitajika huko ndani, ukitumia zile meli kubwa za kuenda kufanya uvuvi huko. Araragia rimwe na wala mukuri aratarire aikari makorwo magithondeka ikundi cia ategi amu ni kumateithĩrĩria kuheo mbeca cia gwĩkũria nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.